Murera, Bishop Wito, wanawake wa Ogorna, ahujio rethe me guku, famili ya Karwebo, riu niaikaraga tukanirwo mauga Karwebo ni akuite, tondu njui Karwebo ni mukurino. Karwebo etagwo Ndiritu. Na andu aria tukire nao njoeraguo koguo akorwo ni uranyona Bwana asifiwe. Amen. Ndingiaria tondu anene aitu me guku uguo tukwambia na andu a sales ukai haha Wairimu Waititu and the rest Inoro TV Wangeshi and the rest timu ya Inoro etongoretio ni Benjamin Wangari uka tuna rifari mwenyewe ukai Njuguna wa Wairimu uka Wakangara uka onawe wa Inoro mudu wothe urutaga wira na media na Karwebo kai na tuina media ingi gwiciria no mwegwitwo comedians a Inoro uria meguku kai ukai nyuothe meguku othe ukai ha muoneke ni tondu tuli timu nene ukai nyuothe Inoro TV comedians actors please come forward yes ukahadona warigia ko warigia wada huu na iheshi yako ukai na ihenya haa haya sawa tukwabia na Inoro TV actors ukai Sekunde. No problem. Oko gaithani ya tu. Okay. Na ihenya. Nigela tole kiokai. Nidamu gaithi nyua the muriega. Nie maje taga Jerry. Wake memia. DJ Mac. DJ Mac. Muriega. Na lige tuo churoge. Wameshye leke. Ketago wadauhu no mutumi ucio auga ni wakwa ri ndatunjirwo ni ajefu yesi yao sawa murega geithia yo ukiona mundu taro ya guoko he kindu ahithite njegeke hamari twa ni Bishop Adonai muhujia muitiriria maguta no ni matawa mohiki wa Karwebo mukurino kana mohiki wa wadahuhu pamoja sana hello odehere lori 50 cia mahiga magwakira kagui jitagwo gikarati geithia yoguo ni na ni getwo Musa gatirina ndimutikire to ni muritu haya kuri andu mama tako hata kwaria uyu etagwo Eunice Wangeshi akoragwo marketing ikando uguo na uikare thi mugura ima coffee mega onake etagwo Wairimu wa Waititu na guko nikuo kwao era andu akwanyuguo koguo kuma hau acio angi othe gutire mundu utari na kanua gake oka ha muriega mwathani agoco mwathani agoco rege koko ni mucie gwitu Ndiritu ni baba munyinyi nditurekwo ni Wangeshi wa Muriuki ngoragwo Inoro irio to githeri na ni nie ngurehagira news o muthenya wa Wednesday hwaini maitwo njega ndina hota guka no ni andu mageithi na rabira bicia thank you very much ngurei makofi mega muriega ni undu wa mutukanio mwaki mwaki njitagwo DJ Mac George msafiri DJ Mac George in the mix mambo mbaya muremi amukira ngeithi nyitite muthegi wa uremi na guoko kworio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa muremi umuthi njitikiria kuingira kaunti namba 19
kuligana passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Ego kune kure mure miyoro nomwe oki amukira muthegi woremi nekuri nego giethana nake tondu dikuma na ihenya giamukira muthegi woremi kuma goko kagonye jita murimi na bemwe mwari momosoe Amukira geithi ciakwa na ngunyite ugeni methaine itu ya mohoro maya ni mohoro maitu ma Inoro miaraho ta mugwanja na njira ithiranite guku na kuo ni gwa sheshe ni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo ng'ang'a wa Njoroge makiri ma muingi ni meyumiritie thiini wa igoko na ria kugira uhoro kamibo munene uria na ithe wa mumemereke wa sheshe ni hakuhi nawe Inoro FM mukabibo mukuri no mwandiki witu theuri wa bogo ari theini wa itura ari akagonyeto thie kuna njira ya imwe kwa imwe atumenyithio ria maundu mahua na geithika theuri thengio muno ng'ang'a wa Njoroge na urakenya mukira wega kuma itura ineri akagonye guku ni uthaya kuria kirindi kingi giukite niguo gukoro gikiugira uhoro karibu munene uria ni ithe wa mumemerekia wa sesheni ya Inoro FM karibu mukuri no na muike kuma goku county ya Nyeri nyogukite nigetha gucakaya na family ya karibu mukurino na kuma goku kagonye uthaya jita theuri wa bogo nigatho shamwanya theuri wa bogo ni ndo wa mohoro me na mangi maingi na njere withira na wega riu ni tugomane ikihanda ta ikumi hwaini uyu wanyitandira nanie ng'ang'a wa Njoroge nigatho murega adwa Nyeri murega na nie ndi mwega o hwaini kwambiriria thaa kenda cia mĩaraho twina mũndũ ũgwĩtoka rwĩmbo mũkũrino niĩ njĩtagwo Njũgũna wa irimũ mũtukĩrĩro atĩrĩrĩ andũ aitũ a Nyeri yũrai we mũndũ nao mũrarĩ athiothe nĩ aya ũhoro wanyu Aria hono kumwathani arogocwo. Aria matari hono kusaseni. Hey, mutungatiri wina wira kwina andu guku. Thank you Bishop, thank you muno muno wakiria. Na mutungatiri na tungatiri tukire nao muthenya wa muthi. Ona ni ndi muidi. Ithwe ni ithwe twitagwo Ding'orisi. Kanitha uyu twaigire tutikoima. Ndakwira. Basi ukaigua du. Ni urano ni urano na ndigatigana. Jita kwa nafari mwenyewe Jeremiah Kivani, thank you Adwa kago nye murega Mwadha ni agosho Tuwaka kumurikita magego Otoki umagalagia mudhe Kogu wari ya marari guono usio Isi yata watakitari ilogo wa agari Nitakitari wanyo magego Na muratamu nene muno wa amirino Na Inoro FM, Inoro ni my home Na pole siya kwa kwe Karwembo and family Na aduwa dhe akagonye Na adu makinye magego Mwale muo muke na abia mwenye itete ona magego Mwenye ne Ene ate ya hii Nekale ate Nemoge iteka Inoro miaraho Reu gukire taki mohoro marekererio jitagwo ngoreagira tafarira ya wathati kwiremwo tafarira ya jera inishito andu magacoka makora ngamori atiriri na manama we wathire ku jitagwo Simon Kibe haya uguo nitu ithi mutia kena Githi adoa the muti ya mwona Mutiki mahore ma kofi mega Nori ya karwebo abetie ke Kegutarie Abetie emwarimo Gimukora agitha omidia gimuria Niki ureka goko Tugithie nake Agitweka comedian Mena mwona kio kiweta wakage Shikwishe nego kaha comedian meto Dudosio Akiabia wadhi ya hadu heta go Old Dubai Na neahalire neahijiruo Karubu, buga wa karubu wa kuhu kihara Mokorino Kari kekire
nyokojira thiwa au mahau agitweka comedian tugikana Kenya mocia view sasa agitireti ogu ni gwathira retio no abetia kehi sawa thank you ogu okundu ni kuri no ginya muduro gutumitwa na ndumiriri ciothe cia mashakaya kuma kuri Dr. SK na Vice na MD na Fred na Vincent na Wajiko ni penjewe no wagari ni wagutu head medisho shia mashaka karibu sana Gaine mwega hede ciothe na hede ciothe gaine mwega ukuigwa rwimbo rwu ni kuga ni ndi umwe waria medete ugikuyu ona aria mathikagiria utuko wa Jumamothi ni igwa ni tucemanage na muthuri witagwo Irungu Makungu wa Ngugi tukorania gikuyu wathire atia ati mwiretu ni akuhemberia ithe na maguta no maringike gutimakanagia mwaki agakindariria lekejoe mweke ode hube gufia ege njuge ati ni ndumitwo guku na timu yo wona ya Royal Media na Royal Media ni nene thengia ya kuruta wira na karwimbo agatuika murata na to wakwa indi ni wa Royal Media nikio chairman wa Royal Media bwana SK Macharia aturekereirie tuke guku Kenya jiririe na munene wakwa uri otana hota guka Wanjiku wa Gitonga ucio niwe munene witu wa Inoro FM ni atumire ndumiriri ciake cia mashakaya ni mwacia mukira amemerekia othe aria matana hota guka dikwenda kumagweta ritwa dikariganirwa ningirira kuya ndaika nyinyi acio matane gweta mari studio todo studio no ginye thi na mbere onao ni matumire ndumiriri cia mashakaya ni mwacia mukira Vincent Kimani aragithie kathiyo agaturura turia ingi thiine wa Mount Kenya onake ni atumire ndumiriri ciake cia mashakaya tugacoka rio tukarugamirira redi riothe ni Fred Afune na akiatuma ndumiriri ya mashakaya ni muna ngathi urairathie ithe tigukiona ni tukite viu thutha ucio munene witu wa Royal Media aumite guku Nyiri etagwo Wacira Waruru nitigwo Wacira Waruru onake niatumire ndumiriri ya mashakaya uguo family ya awa yamukire ndumiriri icio na nene arie othe marugamirire honge itiganite ya mu Royal Media ni nene kuma hau vice chair wa Royal Media etagwo Gathoni wa Macharia nake ni atumite ndumiriri ya mashakaya ni mutumia wa SK na riu chairman witu uria ni mumui tondu wa uria ekeire bururi uyu kuma o riria ambiriirie ceceni ya Royal Media o riria twakoragwo na muthuri wetagwo wa Weru wa Mburu augaga yaliyo tendeka nginyagia riu uguo mwamukire ndumiriri ya chairman na ni ngwihoka chairman wa kamiti yothe ni wamukirite mucumari witu nginyona wa Royal Media ni utumitwo ni tondu ni twendaga kunyitanirira turi ithuothe na nigetha ndikarie mahinda maingi ithuo jiguire twerwo tuke tumiririe nyumba ino na mwaikara mutukite hugukira ucio ngi mwire theria gathithi ona muhujia auga we menyithanie nao tariu nini ndimenyithanitie nake na ndiri na uru no gweterera aingi turirio kana ni riu twauga ti riu uguo ngai witu amwike maundu mega ni uguo hana itari kindu nduta ndutitwo ngitagwo Benjamin Wangari ngai amwike maundu mega amina makofi mazuri
Ferina, oka haha, Ferina.